Mũnyamari na mũnyarirani magomanago hamwe, maitho ma werĩ no Jehova wĩkagĩra ũtheri, mũnĩri ũrĩa ũngĩ ritho nĩ mũrehi wa haro, na mũndũ ũkũrũithia ũrĩa ũngĩ ũtheri-inĩ nĩguo wega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ wa Nĩkĩo Kĩigaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga TV. Ngwĩraga moto itũ nĩ gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka, kũmũgoca, kũmwambararia, kũmũtũgĩria, kũmũgana. Ĩ, tũkamũgana atĩa? Nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ. Ndahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga ũtanathiĩ na mbere, ũtaneka ũndũ wothe, mwĩroreri witũ, ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, twĩ kuo na kwĩna TV ĩretwo Nĩkĩo Kĩigaga. Thiĩ channel-inĩ itũ. Ĩ, subscribe, share, like, twandĩkĩre thamanji. True. Ũtwandĩkĩre atĩrĩ, na mũkĩre ũcio mũrohoka naguo Wĩna Ngai. TV ici ingĩ ciaya kuona mwaki. Cia wĩtaga mũcemanio. Tondũ tũratwarana nacio ũũ. Na ngwĩraga atĩrĩ, o mũthenya o mũthenya ndĩrĩkũrehagĩra mũgeni wa magegania. Ĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mwanake mũnini, mwanake ũteitangĩte. Ĩ, mwanake tũtaramenya etereire kĩ. Aumie rwara hihi tũtiũĩ. Tũtiramenya kana nĩ gathĩna agĩkoragwo nako ka mwĩrĩ tondũ ndakĩrĩ arahikania. Ndĩ sawa. Ĩ, nĩngwenda mwanake ũyũ akũgeithie. Nĩguo. Wona akũgeithia Mr. Sami? Yes sir. Karibu sana. Thank you. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Nĩguo. Nĩ ũiguĩte ngumo? Nĩ njiguĩte. Nĩ wathaitha. Na ũndũ ũrĩa wamakia Nani nĩ ndathaithwo. nginyanĩte. Nani ndathaithwo ndathaithĩka. Wathaithĩka. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinya. Nĩguo. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Yes. Na ngwenda ũgeithie andũ a ndagĩka ĩmwe, just one second. Yes. Njoke ngũrĩra tũgũthiĩ hau hangĩ. Thank you. Yes. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga, njĩtagwo Sam kana Yes. Sami kana Wanyoike. Yes. Na nĩ ndacokia ngatho gũkorwo ndĩ gũkũ. Yes. Ndĩ mũini. Yes. Ndĩ mũmemerekia. Yes. Ndĩ mwanake. Yes. Ũguo waigua ndiĩitangĩte. Ĩĩ. Ndoigire ndigethahia. Ĩĩ. Na maũndũ ma thĩ ĩno. Ĩĩ. Ngũikara o ta mũndũ ũyũ wa Ngai. Yes. Nĩgetha naniĩ nginye harĩa akinyĩte. Rĩu rĩ, wa mbere ũhikanie, rĩu ũtinde ũkĩugithia haha ndũitangĩte. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga twendaga andũ mena bamĩrĩ. Andũ marakinya mũciĩ agetwo daddy. Na tũtanathiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike. Yes. Ah, nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno Nĩguo. nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Nĩguo. Na no tũgĩcokagĩrie Ngai ngatho kũrĩ andũ arahũthĩra. Ĩ, kwĩna kambuni ĩretwo Maono Lands. Maono Lands Ĩ, Limited. Maono Land Limited. Yes. Nĩ andũ a bata mũno. Nĩguo. Nĩo matũgũrĩire matawa ma Orona, Wow. magatũgũrĩra stands, Nĩguo. matũgũrĩire microphones, Nĩguo. eh, magatũgũrĩra speakers. Wow. Rĩu tũrahoya Ngai tuone handũ nĩgetha tũthiĩ tũciconnect. Nĩguo. Nĩgetha woka warũgama ũguo Sami, Ngaigua nginya na ndĩ vocal ĩrĩa sawa. ĩraruta Ĩgakorwo ĩ clear. Ĩĩ, ĩgakorwo ĩ clear Nĩguo. atĩ ona ĩgĩkinyĩra mwĩroreri witũ makamenya na kweri andũ aya Nĩguo. nĩkĩo kĩigaga harĩ ũndũ ĩrathiĩ Nĩguo. rĩu Maono Lands rĩ Yes. eh, nĩ andũ mokĩte na njĩra njega Nĩguo. na makaigua kĩrĩro gitũ Nĩguo. na by the way rĩ eh, kũrĩ andũ matoĩ Maono Lands nĩ kuga atĩa Nĩguo. na nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ tondũ nĩ ũkĩrutĩte wĩra no na ũrutaga nao Tũrutithanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kinyua wĩra. Yes, na Mr. Kinyua. Nĩguo. Na rĩu rĩ Maono Lands rĩ mendagia mĩgũnda Nĩguo. na kana mwendagia mĩgũnda Ĩĩ. na kũrĩa Kamuru mena mĩgũnda Nĩguo. gwĩtagwo Kamuru Glorious Garden Yes. na mĩgũnda yao ya 50 by 100 rĩ Nĩguo. can you imagine marĩre ciringi 700,000 Just 100 peke yake. just 700 Na thaa ici kũgĩa na ng'ũndũ Kamuru. nĩ ũrabatara Ũgiginyane biũ. ũgiginyane na Kenya gĩaku gĩkorwo nĩ kĩreiga wega Nĩkĩigĩte wega. ndiũĩ kana hihi nĩ kwĩ kũndũ kũngĩ kana marendia mĩgũnda Kũrĩa mwena wa Kĩnamba kũndũ gwĩtagwo Greek Garden rĩ, 50 by 100 peke yake. Ĩkĩhutia harĩa Rĩmũruti Road rĩ, Ii. marendia na ciringi 160,000. You can imagine. Na nĩ ega ĩ. It's an amazing offer. Na nĩ mĩgũnda. Nĩguo. Eh, Maono Lands marendia mĩgũnda harari. Nĩguo. Mĩgũnda ĩtarĩ na mbara. Nĩguo. Mĩgũnda ĩtakũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ. Mĩgũnda ĩna each and everything. Nĩguo. Ndũgĩthiĩ kũrĩa Mũiga Pioneer Garden. Mũiga Pioneer Mũiga Garden. thĩinĩ. Yes. Kũrĩa kwa mũtongoria witũ Ĩĩ. ũrĩa wa tene. Ũrĩa wa tene. Nĩguo. 50 by 100. Marendia ciringi 800,000. 800,000 peke Kaĩ andũ yake. makĩendaga atĩa? Koguo na ti nginyu mirioni. Ĩĩ, ti nginyu mirioni. Na ũmenye rĩu ici nĩ cia mũrĩmi mũnini. Na waika ikũrũke kũrĩa Bethany Garden rĩ. Yes. Kũrĩa Salgate bypass kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi. 50 by 100. Ĩĩ. Marendia 100,000 peke yake. Na ũmenye rĩu Malindi, ũkĩendaga na ũtekwenda, Ndakwĩra. Ngai akũhaicia kĩrathi, tondũ ũmenye rĩu ũrĩthiaga na ndege. Ũrĩthiaga na ndege. Ũguo Maono Lands nĩ maratũma nginya mũndũ aikarĩre ndege. Ũtarĩ waikarĩra ndege. Marendia 50 by 100. Nĩguo. Kũu Malindi. Marendia 100,000 peke yake. 100,000 peke yake. Nĩguo. Ndũgĩthiĩ Ndakacha. Nakuo kũrĩa Ndakacha rĩ. Prime. Na nĩ kũndũ prime. Prime nĩ kuga nĩ kũndũ kũrakũra. Na no Malindi. Na no Malindi. Haiya, nĩ ĩka ĩmwe. Ĩka ĩmwe. 150,000. Peke yake. Thank you Jesus. Ĩka ĩmwe. Ngai arorathima maono. Na njĩra nene mũno makĩria. Ndũngĩthiĩ Sabaki Range. Kũrĩa Sabaki Ridge Gardens rĩ, Ĩĩ, kilomita 3. Kuma Sabaki River. Ĩĩ. Na no kilomita nini mũno. Ĩĩ. Tondũ nĩ kilomita 40 kuma Malindi. Ĩĩ. Ũguo no kuga no Malindi thĩiniĩ. Ĩĩ. 50 by 100 rĩ, Nĩ 100,000. 100,000 peke yake. Arabu andũ aya matirĩ hinya kuoneka. Aca. Tondũ ũthiaga website-inĩ yao. Ĩ website. www.maonoland.com. Yes. Kana ũmandĩkĩre email yao. Ĩĩ nĩguo. Nĩ maonlands2019@gmail.com. Hĩ, we nawe wanyitithania ndũkwĩrũma rũrĩmĩ. Ĩno nĩ wa mũgoiri. Uga o kahora, uga maonorandi maonolands2019@gmail.com. 2019@gmail.com. Namba ĩyo ya thimũ nĩ 0701 82 82 82. 0701 82 82 82. 0701 82 82 82. Tareke ndĩmĩigue ndĩ wiki. 0701 82 82 82. Mwĩroreri witũ, acio nĩ maonorance. Nĩguo. Acio arĩa andũ aya marorete rĩrĩ makona ũrĩa mũrĩmi mũnyinyi Nĩguo. kana rika rĩrĩ ritũ inyinyi ũrĩa tũrona mbeca na mathĩna, makona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩenderio kaburoti kana kamũgũnda ka ĩka ngiri ĩka ĩmwe ka 150,000 rĩ, Nĩguo. nĩekũhota kũrĩha O kahora. tũnini tũnini. No Nĩguo. ndũngĩ ingĩkwĩra mwĩroreri witũ, maonorance matiteng'eragia mũndũ. Aca. Thiĩ wabici-inĩ ciao Nĩguo. ciĩ gũkũ Nairobi, Thĩka, kũu Malindi. Nĩguo. Ĩ, ũhũre namba ĩyo, ũthiĩ ũikare thĩ nao makwĩre atĩrĩrĩ, Nĩguo. ũrĩenyũraga kĩ Very o true. mũico wa mweri. Harĩa Nairobi makoragwo Gatkim Complex. Gatkin Complex. Is second floor. Makoragwo Gatkims Complex, second floor, wing 2B. Wing 2B. Yes. Ngai arathima maono. Nĩguo. Na we wĩ hau mwĩroreri witũ, ona ũngĩigua no wende kũrũgama na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Nĩguo. kĩndũ o gĩothe tu Nĩguo. ũngĩtũikĩria namba-inĩ ĩno itũ ya kambuni ĩno nene Nĩguo. ĩroka Ĩno ĩrarĩa. nĩ njũru. Nĩ kairĩtu karĩa kena ke irima. Au, nĩko kararĩa. Nĩko kararĩa. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723 023 684. Nĩ ngũcokera rĩa mũico, 0723 023 684. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ channel-inĩ itũ. Sami, Nĩguo. tainĩra andũ a rwĩmbo rũroinaga. Njarĩ wa kwendeka. Haiya. Nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Ĩ, tondũ nayo thura. Ithabu-inĩ rĩa andũ a bata ndingĩoneirwo andũ. Tondũ nĩ kũraya. Ũreruma. Ngai andutĩte. Ii. Ndirikanaga ũguo ngaigua ta ingĩita maithori. Na he rũngĩ nyinaga atĩrĩrĩ. Tigana rĩu nyambe ndarĩrie rũrũ atĩ ndũrĩ wa kwendeka. Ĩ. No kaĩ nĩguo ĩ. Nĩguo. Thura ĩyo yaku nĩ very fierce. Warutwo ithabu-inĩ rĩa ithuĩ twarĩ a kwendeka. Atĩ ũrenda kũnjũria kaĩ rĩu ndendekire. Ina rwĩmbo rũu rũngĩ. Nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Ĩ. Na tondũ ĩ Ngai nĩwe ũgayaga, ngaĩra ona niĩ nduĩke mũgai. Oh yes. Na tondũ ĩ Ngai Haiya. nĩwe ũgayaga, Ĩni. ngaĩra ona niĩ nduĩke mũgaĩrwo. Sami, Ngai akũrathime. Amen. Ngai arogeka nyĩmbo ciaku wega. Amen. Ngai arotũma cithiĩ mũno nginya thĩ cia nanja. Amen. Ũndũ ũrĩa itangĩenda ũriganĩrwo Nĩguo. atĩ ũguo ũrona rĩu tũrũgamĩte haha twĩta nĩkĩo kĩigaga TV Nĩguo. nĩ Maonorance. Maonolands Limited. Ngwenda tũcokerere mwĩrori witũ. Nĩguo. Andũ aya matirĩ hinya kuoneka. Aca. Ũthiaga website-inĩ yao Nĩguo. www.maonorance.com. .com. Kana email yao Ĩĩ. nĩ maonolands 2019 at gmail.com. Namba ĩyo ya thimũ Nĩ 0701 82 82 82. Maono Land Limited. Yes. Njorua cia wendia wa mĩgũnda bũrũri wa Kenya. Of course, yes. Arĩa monjorithagia matarĩ na wogogi o wothe. Hallelujah. Magatigĩrĩra atĩ ciringi yaku ndĩnora. Ĩĩ. Ũkawonjorithie na Maono Land Limited. Yes. Na ndũkerira. Nĩkĩo kĩigaga TV. Reke tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra TV ĩno itũ ĩthiĩ na mbere Na gũcangarara.